Hallelujah. Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana tumanagiriria kuhitukira kiugo kia Ngai tondu ithuĩ twi umbi wa kiugo kia Ngai na Ngai ombire thĩ na igũrũ na kĩrĩa gĩothe tuonaga kuhitukira kiugo gĩake agicoka agĩtwĩra atĩ mũndũ ndegũtũũrio nĩ mũgate guo wika egũtũũrio nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai na nĩkĩo na ithuĩ tũthingataga kiugo kia Ngai tũkĩũria kĩratwĩra atĩa nĩ maũndũ marĩkũ Ngai aratũtara nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩenda twĩrute kuma kũrĩ kiugo gĩake namo magatũhe ũmĩrĩru ona magatũhotithia gũthiĩ na mbere na maũndũ kana kũhota maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya na maũndũ marĩa matũritũhagĩra. Ngai agĩrogocwo tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria na nĩtwarĩtie njĩra nyingĩ nĩtũronire gũkirĩrĩria rĩrĩa mwĩhoko wakinya mũthia nĩtũrona ũhoro wa mũndũ wetagwo andũ metagwo Maritha na Mariamu matũmanĩire Jesũ ũka tafadhali na ndũgaikare Lazaro nĩ mũrwaru na nĩtũretigĩra tũkona ũyũ tangĩkua ũrĩa wakaire mwathani ũkĩmwĩra mwathani ũka nyũmba yakwa ĩtanahũrĩrwo ngengere nĩ auctioneer ũrĩa wetereire mwathani ũkĩra mwathani ũka family yakwa ĩtanaharagana mwathani ũka relationship yakwa ĩtanakua no maandĩko maratwĩrire Jesũ nĩamendete no na amendete ũguo mendete agĩikara thikũ igĩrĩ kwanja kiugo kĩraiga na tondũ Jesũ nĩendete Mariamu na mwarĩ wa nyina agĩikara thikũ igĩrĩ kinya Lazaro agĩkua gwĩciria Lazaro akuire rĩrĩa matũmanire immediately. My brother na my sister, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi ũngĩkorwo ũgĩkũgia na nĩwerire mwathani na nĩũrarigwo Ngai kaĩ ũtaroka maandĩko maraiga na tondũ Jesũ nĩakwendete agĩikara thikũ igĩrĩ agĩikara kiumia kĩmwe agĩikara mweri ũngĩ ũmwe kinya maũndũ makahana ta mathũka no reke ngwĩre maumĩrĩro mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete agwĩkire no ageka tondu nĩ mwĩhokeku ndũgakue ngoro onokorwo nĩ ũrona ta acereirwo igũrũ rĩgiĩ kũhika gwaku kana kũhikania gwaku igũrũ rĩgiĩ ũtungata waku igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa ũramwĩhokera reke ngwĩre no akahikia nĩ arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte acererwo ti mũndũ ũmũnyitĩte ona ti kũhuohetwo nĩ egũka na nĩ egũgũteithia ũmũthĩ ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ tukirĩrĩria atĩa rĩrĩa twĩ ũgwati-inĩ kwĩ mahinda makinyaga tũkona twĩ ũgwati tukona ũyũ hakuhĩ kũ attack tukona mwathani ũngĩka haha nĩ gwĩkwo ũndũ mũna wĩ ũgwati-inĩ na nĩ ũraigua wĩ threatened wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩ mũthamaki wetagwo Saũlũ na nĩ kũrĩ hĩndĩ ene mũthamaki na atongoretie andũ ake mathire mbara-inĩ na mathiĩ mbara-inĩ thũ ciao igĩũka na ikĩhana ta ikũmarigicĩria igĩũka na ikĩhana ta ikũmataki no nĩ kwendekanaga hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Israeli ũtanathiĩ mbara no nginya mũthĩnjĩri Ngai agĩũkire arute magongona nĩgetha ũthiĩ mbara-inĩ mamathe Ngai na mahoe Ngai nĩgetha ũhotane na hĩndĩ ĩyo Samueli nĩwe warĩ ũkĩruta igongona Saũlũ agĩikara Samueli ndoroka Saũlũ agĩikara Saũlũ kirĩrĩria Samueli ndoroka andũ arĩa marĩ na Saũlũ makĩambĩrĩria kũra thigari ikĩambia kũmũtiga na thũ nĩwe no ĩroka mararigwo mũndũ ũyũ nĩguo araigua kana nĩkĩ atararua ndoke tũrũe agĩkinya handũ kinya akĩhana akĩaga thayũ maandĩko maratwĩra agĩkinya handũ akiuga nĩngũruta igongona rĩu maandĩko matwĩra ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 atĩ kuma mũraini wa gatandatũ reke thome hau hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli monire atĩ marĩ handũ horu mũno ona atĩ ita rĩao nĩ rĩahatĩrĩrio mũno makĩhitha ngurunga-inĩ na ihinga-inĩ na gatagatĩ ka ndwaro cia mahiga na thĩinĩ wa marima ona marima-inĩ ma maĩ ona hĩmbĩrania amwe nĩ maringire mũrĩmo wa Jorodani magĩthiĩ bũrũri wa Gadi na Gileadi. Saũlũ we mwene atigĩtwo Giligali nacio mbũtũ ciothe cia ita iria ciarĩ hamwe nake nĩ ciainainaga nĩ guoya nake agĩeterera mĩthenya mũgwanja ĩrĩa yatuĩtwo nĩ Samueli no Samueli ndaigana gũka Giligali nao andũ a Saũlũ makĩambĩrĩria kũhurunjũka ndiũĩ kana nĩ ũrona situation ĩyo
Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ akiuga atĩrĩ, ndehera maruta ma magongona marĩa njino na maruta ma ũiguano. Nake Saũlũ akĩruta igongona rĩa njino. O rĩrĩa arĩkirie kũruta igongona rĩu, Samueli ũyũ agĩkinya. Nake Saũlũ agĩthiĩ kũmũtũnga amũgeithie. Samueli akĩmũũria atĩ nĩ atĩa weka? Nake Saũlũ akĩmũcokeria atĩ rĩrĩa nyonire nĩ ũndũ wa andũ nĩ marahurunjũka nawe ndũnoka ihinda rĩrĩa twarĩkanĩire na atĩ Afilisti nĩ megwĩcokanĩrĩria kũu Mikimashi-rĩ, ndeciria atĩrĩ rĩu Afilisti megũka moke manjũkĩrĩre gũkũ Giligali, na ndithaithĩte Jehova Ngai nĩguo atũteithie. Nĩ ũndũ ũcio ndaigua nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩa njino. Arĩ ũgwati-inĩ na akĩona haha ndarĩ na way out. Mahinda marĩa Ngai augire nĩ egũka, Samueli nĩ egũka, ndaroka. Mahinda marĩa ũteithio warĩ ũkinyie ndũrakinya, gwĩka atĩa? Saũlũ agĩkinya handũ agĩtua itua nĩ ngũruta igongona. Nĩho ũraigua ũyũ ũgwati-inĩ na nĩ ũraigua tũngĩruta igongona rĩu. Nĩ ũraigua tũngĩ give up. Nĩ ũgithire hapo gweterera Ngai. Nĩ ũraigua tũgũteithia Ngai gũgĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Kirĩrĩria. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka. Ndũĩ acereirwo nĩkĩ? Ndũramenya ararega gũka nĩ ũndũ wa kĩ? Samueli kaĩ uma kũ? Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ akĩrĩ thimũ, ndaroka. Andũ nĩ manjia kũharagana, arĩ na reason ona korwo no ũrore, andũ nĩ manjia gũthiĩ. Akĩruta igongona. Reke ngũmĩrĩrie my brother na my sister. Angĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ na nĩ ũrona ũndũ ũcio toko happen, ona ũngĩũkĩrĩrwo no Ngai ũgakũrũĩrĩra. Ona ũndũ ũrĩa ũretigĩra mũru mũno ũngĩhanĩka no Ngai ũgakũrũĩrĩra. Thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, no thiĩ na mbere kũmweterera, na kahinda gake no ariũka, no hotani no arĩkũhe. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra tũtigakue ngoro rĩrĩa tuona ta tũĩ ũgwati-inĩ. Andũ arĩa tũreciragia nĩo support base itũ nĩ mambĩrĩria gũtũtiga, ona maũndũ nĩ mahambĩrĩria kũhona ta marathũka. Tũkinye handũ tũigue twĩ tempted kũruta magongona. Mwathani tũteithie, tũtikanakinye hau. Ũtũteithie tũrĩ ũtũraga muoyo, tũtũre tũgwetereire, tũkĩmenyaga atĩ ona tũngĩũkĩrĩrwo we nĩwe ũgatũrũĩrĩra na we nĩwe ũgatũhotanĩra. Tũhe ngoro ya kwĩheana kũrĩ time-inĩ yaku, na twage kũgio nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kana mahinda nĩ mahĩtũku arĩa twathomaga nao na twakũrire nao mareka matariĩ mahana. Mwathani tũteithie gũkwĩhoka na tũmenye atĩ program ya mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũhe time yaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyandĩkĩra comment icio ũranyandĩkĩra na message. Ngai ũndũ ũtũraga muoyo akũrathime na gwĩke wega, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha arathime na tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Thengi nĩ ũndũ wa time yaku.